Sasa hivi, I'm not the man that you know. I'm a man that is used by God in a mighty way. I want you to be used by God the same way, being used even better than me. And I know God is going to lift you up. Kaka nikahita rako, kako garuki rako. Tanya as you
hapa kuna mchezo. Ni mwana wa Mungu. Sema wewe ni mwana wa Mungu. Nitakufuata na wewe shetani hautanitumia tena. Nimekataa kutumiwa na wewe. Nakushukuru Mungu, maana umewaleta kiwanja hii kwa sababu ulitaka waokoke. Ninavunja mipango yote ya shetani, laana na misemo iliyosema na maneno yaliyonenwa juu yao ya umaskini, ya magonjwa, ya confusion. I nullify and cancel every word spoken against these people. They are your children. I surrender them to you. I cover them in the blood of Jesus. Amen. Sema amen. Ni muishi. Utuwaga nyumba. Kada kwenye mera tuko ni ukaiya. Wewe utuke wa maji mtahanuka. Utuke wa mapi. Ndajire na pickpocket. Tiga tumuishi tutuika atwa wana. Ndajira pickpocket. Ngihura ndungeta. Ngioya mushinga. Ngimatunya ngitwa fegi ngitoka. Madani ya gosho. Haha, oe kona demo ici. Oya guoko na iguru. Etekera tu. Etekera ujire demo ici na nire gutiga wici kuma umuthi. We na kafediti ka white thini. Weha, kafediti ka white. Ni muici na we muici na uyaga tunyamoro uguo weha. Ena kafediti ka white thini. Oya guoko na iguru. Oya guoko na iguru we haha. Niwe dole waya kido kia mundu. Dole waya gwere hari uraire. Gwere hari uraire kuia. Gwere na ni uracario. Ndio ni uracario. We tadora ndio ni uracario. Ndio ni marima. Nduwetekera nwarega no gwetekera auga ni muici. Auga ni jiete kana njirega kuia oya tuguoko na iguru. Ni mwarega tamakane mwetera munyaka no hao nduthi. Oye ni muici. Ni muici wa naia. Na nurega gutiga pio tondu nducio ukaga ugaguthumbura oya guoko na iguru. Oka. Baba. Mwisho ndiraire mwana agitengera ngioka guku. Ndio nacio ciene. Ukiura biora. Wori na mbeca ciene niki? Wori na mbeca ciene niki? Tondu wako mathina ma ukorwo ringi ndirahota kwirihira nyumba. Ndirenda
namba yake. Harĩ nduthi iria ndĩraheanaga. Ndamũgũrĩra nduthi. Inyuega rĩ, no. Inyuega rĩ. Atĩ nawe maici. Arĩa mwahonoka inyuothe, arĩa mwahonoka mũthiĩ mwena ũrĩa, o hau njũke njarie na inyuĩ. Ũmũthiĩ o hau mũndũ wothe wahonoka, athiĩ o hau akona-inĩ, harĩa he ngari ĩrĩa, njũke hau twaranĩrie, he kaũndũ ndĩrenda twaranĩrie. Mũthiĩ na harĩa. Wa ciana mũtigwo haha, ciana ciothe citigwo haha. Ciana wakorwo wĩ mwana mũtigwo haha, andũ agima arĩa mahonoka. Andũ agima arĩa mahonoka. Mathiĩ kona-inĩ ĩrĩa. Andũ agima arĩa othe, ciana citigwo haha. Citigwo haha ciothe. Mũndũ mũgima ũyũ nĩ ahonoka. Jacob kaũru nĩthomithire wanyu. Kama unajua umeokoka, uende pale kwa ile kona pale. Nataka kuwa baraka kwako. Nataka kuwa baraka kwako. Akaniwe? Chukua details zake, namba yake ya kitambulisho. Atakuhonoka. Ndukuhonokete. Tulia maruha. Igerera moko makwa. Ndarĩ mwĩci take no nĩ wangarũrire. Ndarĩ mũndũ mũũru take no baba nĩ wangarũrire. Mũtũrĩre wake baba reke ũgarũrũke ta wakwa. Mũcerie no mũtware thĩ nyingĩ o ta kũrĩa ũndwarĩte the 37. Ũrĩa wĩnjĩtĩkĩrithĩtie nginya mũthamaki-inĩ. Baba nĩ njũĩ ona rĩu nĩ ũkũmũhe favor. Mũteithie no mũrathime. Na kĩrĩa tũkũmũhe ĩrĩ nduthi Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmũteithia na nĩ njũĩ nĩ ũkũmũrathima na nĩ ũgũtũma aikare ũrĩa agĩrĩire. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetikia. Amen. Yes. Mũndũ honest, ngoro honest. Hallelujah. Ũkaiha ndĩmũhe kanyamũ kangĩ, ũkai ndĩmũhe kĩndũ kĩngĩ. Mũthiũke. Aga mekwa ya ini. Aini mekwa. Aikare hau. Haya, twende. Weka. Emancipate yourself from mental slavery. None but yourself can free your mind. Haya, twende. Hapo ndo mruaru. Wewe mruaru. Wewe uko na hilo. Wewe mruaru kuna security ndio na watoto. Wewe mruaru na wewe mruaru kuna wewe uko na hilo. Wewe na badala kamwe na kozi yako. Security. Unafanya nini hapo? Kama wewe unasikia ugonjwa, una tatizo la mwili, we are waiting for you. Pastor. Huyo pastor. Huyo mwingine. Ongea na watu. Alinaachia na isio. Hivi hali yako na ini ndio kahohe kidogo ndio kama he. Na kwa nini kare kwa mtore wa dizima? Yes. Niko mrod. Niko Adeke. Ndio toka. Othia goguo. Oguo. Nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ nĩ atũme ũthiĩ ũguo. Nĩ ũkwenda gũthiĩ ũguo? Tahinga maitho maku. Rahinga. Tahuhia rĩmwe 1 2 3. Oba. Ewe nani? Arthritis.
Arthritis. Arthritis. Oh, yes. Weka balloon.